Nĩ ciumia itanyihiire inya kuuma rĩrĩa kwagĩire na ituika mwena wa West Pokot, ituika rĩrĩa rĩatigire makĩria ma andũ 50 makuĩte na andũ 1,500 gũtigwo matarĩ na ũikaro. Aria matigirwo matarĩ na ũikaro makoretwo magĩikara mathukuru-inĩ matiganĩte mwena ũcio, kuri ikundi itiganite ciĩrutĩire kũmahe gũteithio wa indo cia nyumba na ciringi mirioni 10 makiuga ni ikumateithiriria kwambiriria muturire weru. We are very keen to increase awareness, support the county in increasing awareness and actually supporting our people in eliminating trachoma from this county. So we are very proud. We have worked very closely with the health department since that time, and we are really proud of this partnership. And we have heeded the call, and we'll pass the message to our other collaborating partners so that we can all join hands together. So I would want to ask for all those friends who are here that you can talk to your partners as well. We also need medical, human medicine as much as possible. But thank you so much for your support. Thank you. Kuringana na gavana wa West Pokot John Lonyangapuo ni acokeirie ikundi icio ngatho akiuga kaunti ya West Pokot ni kunyitanira na andũ a wendi mwega aria meharĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ aria mahutirio ni mutino ucio. We want to appreciate the hand and the support that our partners, the Fred Olos, has brought to us. We are working with us closely in the area of health, the Ministry of Health in this county for a long time, since when? 2012. Since 2012 up to now. Actually, you can say since the advent of devolution, Fred Olos have been with us, and you can see their sincere support that has come is going to assist 100 families and these non-food items, utensils and so on. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura itanyitwo gũthira mũthia-inĩ wa mweri wa Dithemba, Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.